Bishop, over Yes. to you. Kiwane Thank you, Ujio. thank you, my darling. Sieta go balas yari la ine. No ni siri gito migi asio. Na ni tuli utori igro ya maudu mothe. Amen. Kwa guo, miara haya omothe, huainu hao omothe, lusinelo hao omothe. Deda kuwa hida lele demoga hivya dhinu wale tole ya Jesu Christu. Otogo kwa hivyo tutili ago torio. Na madhaa male otole ni magai. Madha ni arogo osho muno. Lehu ado agai le tole. Toa hoya ali. Nye hoya le akonole mwe. Ate higula goro yaku. Nega edha uigu lenga yeda kwa lenga. Mesiri ya maku. Nuka yekule kamo imeja. Tondo detole ya tuwe nayo. Nye detole ya jega muno. Tolo tola li atele. Kumaka ye tola jiri atele. Ate nekule loho mutat. Metolo the Trinity lo o tato modelu le kule na le ule no gemoya ne kule adwa gematetika ya detoyo no le ule tutilari ne tolo je matetika ya ne maikali oguo tondo oguo ni ule amoye na le amoye ati ni kureri na maikali oguo no ale matoy mage na komenya no mamenye muno makiria to kima uto gikura atiri ati detoyo no ri ti detoyo akawaida ne kwenda ugi muingi muno wa ngai na nigetha tondo Jesu ili atiri atutigala Mudelu, negeza tu togolagi, atuke mwalimu, atufundithagi, atuke wakili, kwogo tutigota gwika tutae veini wa roho mudelu. Ede kwe wetekyo gokia kana doctrine giokire, eria waduma ina yatawa ya Calvinist. Calvinire, Calvini ne mudu, no akirehe deto egeto Calvinist. Atrele, etawa ya sensiosisim, Atisensyon simule ate detoyo ya virile hamwe na luto. Mutili horo wa wakile. Na gili ya huje togo mwono. Na duige make mwonyita guwoko mwono makeria. Make wano wa ma protestant. Netuwe evangelical churches. Agi maki mwoteke na magikate. Noki yokele igatelele. Ate detoyo ya mafudidhile. No agile mami fudidhile ate. Ono mwode niko emetekete atelele. Ate gotile oro wa roho mwodelu. Nalu ule. Owa kwa wana agi magatelele. Ate they know Jesus. And they know even when they want to baptize, they baptize in the name of Jesus alone and only. Kwa kugatia, ati matigua ati mauja in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Because they don't breathe in Trinity. Nale ule wadho mama aliko madhayo milogo ene yanya li. Hali ya kere fiyo ya kiwetwe di. Niyuko igua. Ate mozie muka hujani li horoyo muwega. Na horoyo muwega mwazi kwa hujani ya dole. Hayo domo mwazi niwika. Ate muka mafati dhia. Na muka mafudi dhia. Le ukiri ya kiage ite kani dhaine wa kere wa mwaza nile. Niyadu wako fudi dhia. Niyanyi ni muno makiria. Nondi ya kuyate kuna fivefold ministries. Isho neto yuka kwa ligo. Naturally, all our gifts of the Holy Spirit. Naturally, you are to get it. To get here, the miles together in your Italy. To the amulet, it is your care, daddy. Tell them the way. It was calling the war better. It could be like it. You got it. Tisia Adu Ahujaki, Kana Adu Alia get metal going into. This year, Mudo was the way. Can it be? Can it also turn the other to defy the board of Christ? Nele will not empower Muloa Christo. Waka wa ida omudu wa zeri. Kutu utake yoke yoke kine gai. Nole ere. Tofauti ya hiyo isi ili. Ne isi kisiye tofai for the ministry isi ili. Chilago ya ta ahujia na adwale ya gire. Tua here ya te isi yole. Misi nde iheyo. Matukiona sila viza farida tu. Nelu tukiona tere ere. Ate nere za tumenye hiyo isi yosi vite. Tua tariri yowega. Tutile hau. Tua here ha hiyo siya lahomu zelule. Tula havi ya kuna tere ere. Ate ne hali yodoge nige. The fruits of the Holy Spirit. The fruits of the Holy Spirit. It, not the gifts now. It is the fruit. Masiaro mara homu delu. Matuda mara homu delu. Deda kugatia. Deda muatele. Toti gele yoro wa matuda. Tota bete kugatele. Tolo halama ali woyikalari. Neto agoli yalinu agalati idanoli. Hali ato ali ya kolonari. Toni atele. Ati ni kule matuda mage ma muiri. Leo to wiki yora masi ma muiri. No kila demu elezo wega. Moma menye ni mariko. Negeza to meherie. Jugatele. Se itani ile dali idosia kesi ya silaha. Oh yes.
advantage yake niyo ahuthagira ciene nesi ahuthagira ri twathoma Mark 7:21 yule ni uraigwa ya ciuriga ati thini wa mudu ngoro yake nikuo kumaga maudu nikuo kumaga maudu maria matari mega macio makero ure makagweto makagweto alafu riri hakio ati riri macio mehera ri nigetha na mu maria mega ri mekete maingire kugu ndabire kumufuriria matunda ma mwiri tondu matunda ma mwiri ni mocitani arahuthira na maingiritie kinya kanitha ini matunda macio ma mwiri twakora kanini ni kuna vituko igicirangegania andu makamenyora maundu maingimo toni atiriri ate kinyora mage kinya onorogi arogani mario thini matunda ni maya makyo no la IC atunyani idhalia maundu ma aigua ni uwiru tondu ni kuri maiguira aria ngoiru muno makiria matenda gwika ati riu turatiriri macio mothe ni ma mwiri na kile kingi matoria ri ndungirehe matunda ma ngai thini wa ngoro yaku na ina maria mangi taeke tuthomero ibuku mathayo mugwajai kamwari 15 uigwe ni atia mugwaja kamwari 15 gutire kindu ngai ira tumenye tute kuigwa na mari murutani maria maregetwo ni andu aingi mathayo maudu maya magete kirika na ithuwe alutani to maluti ando pio tondu ona andu matimoe kwa jale mahonokete mahindaini maya ma thutha wa revival ya ari kuo ri riu ari mahonokete mahindaini maya ari aingi matiwire to cia roho mutheru tondu na ithuwe ri ni twagire kuwe na kamweke ga kumaruta tondu turathii turaibu kuri roiga thiini wa Timothy ithatu wa mbere ithatu ni mugwanja 15 ta thoma 15 to 20 right okay ni mathayo mathayo mugwanja kama hari ga 15 nyaka 20 ni ngugeria guthoma na gikuyu iroiga atiri Matthew chapter 7 from verse 15 na gikuyu wimenyagirirei anavi a mathara aria mokaga kuri inywe mekirite mekirite joa siangodu no theine makorokete ta joi ni muri mamenyaga ni undu wa maciaro mao niguo kaitha vivo etuwago siguaini. Kana guya ega tuwo mahiyoine manyeki. No taguo omote ulea muega usiaraga masiaro mega. Na guo mote ulea mudhoku usiaraga masiaro moru. Mote ulea muega doge hota usiara masiaro moru. Kana mote ulea mudhoku ohote usiara masiaro mega. Omote uria utaciaraga maciaro mega ni gutemwo utemagwo ugaikio mwakiine uguo noguo murimenyanaga ni undu wa maciaro mao amen dieda gukwira ati mudu wa ngai atiriri ati mute kana matunda maria mengoroini ya mundu ri nigetha ngai areheri ndakurie ngoro ya mundu ndiri hindi atuika vacuum ati hatiri kindu ikoragwo hingo ciothe he kindu riu nayo ngoro ya mundu ri ihuritwo ni maundu macio waigua na nigetha ati maciaro macio kurio tiri kwi hindi muti mwega ungiruta matunda moru na kwindi muti moru ungicia matunda mega gutingihote kana koguo na wandu aria matagiriire ri twimamenyaga ni tondu wa maciaro mao ndakwira tiri mundu wa ngai ni kuingite maundu maingi muno ni tumirite ahunjia ingi muno ni tumirite andu a mithemba mingi muno na wathi ukarigwo ni marutani ni morutani mariko mekite ati miario uria mararia ri ni matunda mao na ni urimenya ni ma muthemba gani nigetha uhote guteithika ta mundu wa ati tondu gutiri hindi muti mwega ungicia maciaro moru naguo moru tuke ni ugucia maciaro maria magiriire riu nikio ndakuria atiriri ngoro ya mundu ni ikaraga maundu macio na ngoro ya mundu ni iriragiria kugucio ni andu ona kwambarario ni andu na nikio yendaga maundu macio matagiriire indi ngai agiuka nigetha thiini wa roho mutheru ri nigetha tuheo maciaro maria magiriire ma roho mutheru ri ati twathomire Agalatia 19
ili. Ithano ikumi na kenda. Ati matunda mayari. Ati ni kweli omehera yoma mwiri. Masio ma mwiri ri. Ni mo goma ahudagira. Masio ma mwiri ri. Ni mo shaitani atualesho indosi yake. Toke iguwa ni oroga ni. Newe isi, ni otunya ni. Newe ilu, neromena, negarali. Ne watokana. Maudu maigimono mara ya magwe tiru. Ati masio maikaraga zeini wa grosi ya adu. Na kuguole ilake gayule dagirehe matuda make. Agile ile kwero homo veru. Ati negeza matukane. Kigokia gai kilo igatele modua gai. Ati nake gayule atuete keti yele. Ati nialewe ilu. Ewe ilu, deda kulegelo goro kienyu, deda kwenyelo, eda kumulegele yove. Tone lame nyatirele, goro ya kure, ate oge mulegelo uwetali omwenyulele. Ekule hemasi ya romake, na makuma mwele nigema kwa mekuo, make nenudhu, na maya mage nenudhu, iti etuwala na, nekule kile nila kile kege. Oke wate, mulegele goro ya kuyove. Nige edha, ehelye kile yeki ya mwele, ahade kile yeki ya roho. Mada mito alogo shomono wakiria. Kogo na kwa tirele, modoyo na kele, ulutani ule wale hole, neno le dhuda muno makiria, ya to mwona do ya gemagele ide hau. Nani hoki ya tirele, modoyo to kalivinle, ni ya lutani ule nado makimono mire ya muno makiria, ate gotiri oro wa tumuo, ate oro wa roho, wadhirie na tumuo, ona make ya tirele, ona gotiri kedo geta go aposto, kala motumuo, ona kenia dhirile, nore ule, noki ya tome nye ara yogo leki. Une de l'eau l'aide car n'a pas encore gagné tes vaillots gâteau à télé à télé toi et n'y a modo gola j'ai soit tali et n'est modo la rue métal de la ria n'est modo la mouette auto gojete to raria à choquer de gétine et n'est qu'il y a mono qui a magogon malia gayata gétique la piate la modo go toke toke et n'y a j'ai ce modo go de la cougatia le ou toche modo aïe on a hi dali et to do eno horos en a influencé de l'emmono mono à gédique yon a de l'état to atana la tole avia kera gwole nyoko na ni athukia wira wa ngai ono go no muhujia tolu de to ya ari ya le influence ne le mono sina impact ne le mono ogwole age foto ne ndu ta miaka ikomi gukale especially this generation ye gwole ni ale maudu magi mono meguthoga ogwo no ta gula ke Calvin ye noli Calvin ogwo ni watarie akaiguithia ndu atadu makaigire okimya hakirine siyao ate de to siyao homo de ni siyadirire na yeye na tumuo le wadoma make mwitikira no aria ogi maraga ni na detoyo na nikiro na kanitha urathi okirikaga ona makanitha maya ma Pentecostre charismatic church esire no kurathi ukega na cheji andu magichoka tama choka apostasy ai kanitha ni wito mokoine maspeto ya apostasy yani ya kushoka na dhuza gradual andu mate kumenya tondu ni matienda kulikira detoyine no lady ni educated atene tondo wacio dukite ni tondo waku we mudu wa ngai tondo no dogota kuita lo the my gue mount igu akire adrothi kuchima higura matu mao maigu maundu maya marero no lady ate dukite dutane tire nyukuru kula yumuno horo wa roho mutheru na roho mutheru ri hatte theni wake ri kwina ngai atatu ngai ve ngai mwana na ngai roho mutheru meu ni moimeto maku atire ate roho mutheru ri is an object no lady gugu ate roho mutherule lati ni kiruguo ro mutherule ni hinya wa ngai makamweria haria na makarega uhoro wa kuatiriri ati trinity na leo uri tondo ona biblia igire ciro imoguo na ikutugite na faso ni nyingi muno cia biblia ka inde mwire to kurendu meno hotu wa guciandika ona inge cia tuti ino cigweta haha no akwa ni meheretie kiwa giko ni holy spirit ri arade ko na simoleta ya hechi kono igene ya gizweli ile maramia dika ya gizweli makadika kindu gitagwo makeria emu egatigwo takatifu nole ule mireza meheria utatu mutheru wa ngai na nditino tokurehera ri ati gutire muti oge siala matuda mega at the same time o siala matuda molu na molu doge koguo tokwatire adwaya all there ona nie BK dia muhujeria ri muemenyaga ni maciaro maria tuna mu twahujia atiriri
oro wa wendo wa nyumba mutimira muthuri ri mukona maciaro maitu ithu turahujia ni tondu amuni atiri maundu magicoka maria ngai ahaririirie maria ndumararaga kesha makihoya ngai makiinaga makiyuina roho ndakwira atiriri ati kiuo kia ngai no kiendu ni andu muno makiria ona tuteuthie injiri no meriragirie ni tondu maciaro maya twinamo kathikiria tuthome ma agatia idano kamuhariga ka gatwedi aha dakulo goneki tondu maundu mayari twari uhoro muthe wa maciaro maganetio na njira kenda maciaro maya ocio the muri atiriri maciaro ri tronira atiriri maciaro not maciaro loho mutheru ri iyo cia loho mutheru ri kenda na tugicirinja ci ciothe tukiona ci si tu ekete kategori ici ya groove idato ne unigyo na ici getuo kali one hedi ya mbere old testament ni turona no idato toro to latiriri office ya prophet to kona office ya the king na to kona ya priest ni idato toka gift ni no ri ni turona ni idato twa ro otatu mutheru ni turona ni idato cirathi idato idato one no ya maciaro ma roho ri a maciaro ma roho matudali sidi sio the nekeda orogore koringe nacio sithiete cie group ithatu ithatu taike tuthomero nigetha tuigwe turathoma ha aha ndoiga agaratia ithano kamoni kamirongo iri agaratia ithano ehe kamoni kamirongo iri agaria agaratia agaratia ithano kamuhari kamirongo iri karo igatiriri na kuhoya mihianano na kurogana na utho Machine machine ma mwiri thietu no kwenda go hau 20 na kuhoya mihianano na kurogana na uthu na kugitana na uiru na marakara na ngarari na kwamukana na morutani mahitanu Leule maciaro mo dia kulie maciaro macio ma mwiri tiro atiriri nitumenya maciaro ma mwiri na maciaro ma roho leu nikyo twajirie na maciaro ma ria ma mwiri nigetha umenya atiri na nimo macio ni kweherio meheretio thini witu ngui na wiru thini wa muturire wa mucii thini wa nyumba kani kanitha kani wiraini leu twari atiriri maciaro ma roho maya mangi maruturulwo ri maciaro ma roho ri nimo maya nimo leu tukuigua na nimo magaretio nigetha fali da tuta madomeri ikuruka hau ni gukora reda di 21 nigego shumekira na kuriyo na maruga maria macio no macio makiria ikuruka tu di o nyajiriria ha na maudu mangi na ho hau horo wa muri ngumwira na ma uria ndamwirire na ma ria mbere ati adu alea mekaga maundu tamacio matika gairotha makiwangai no adu alea mekaga maundu no adu okay 22 ali thoma 22 right 22 no adu alea mekaga maundu tamacio matika gairotha makiwangai no maciaro ma roho ri nimo maya ni wendani na gikeno na thayo na gukiririria na gutugana na gwikana wega na kwihokeka na kuhorera na kwigiririria meriririria ma mwiri macio ri gutire watho wa kugiria mekagwo na adu aria a Kristo Jesu ni mariketie kwamba miri yao muti iguru hamwe na thuti ciayo na meririria mayo okay kuruka 25 tugikorwo tutuire muoyo ni undu wa roho ni tuthiage o tugitongoretio ni roho mithiireini itu bas ni tutige kwikirira tukiugitanaga na tukiiguaga uiru amen rĩu ri nwaigua
ha he no ludetha onyita wega ati maundu macio andu mekaga ri macio mati na fathi theini wa uthamaki wa Ngai no hule ni maciaro macio ni maamwiri makome theini wa mwiri kogu ti shaitani umarehaga ni theini wa ngoine ya mundu nake shaitani ri na agenti ake ri makamenya we niki wendete na niki ngi theini waku akoya kiu akanjia gukuonia ati gucumikira akuonia kumena agakonia kuiguanira wiiru na ndiamuria ati maundu maya tutangiteithio ni Ngai tugi na maundu maroho ri ni uhoro uno gwati muno makiria tondu andu maraiguanira wiiru ona makanithaini andu makaiguanira wiiru ona ahunja makaiguanira wiiru ona nafii makaiguanira wiiru no riri ciana cia Ngai ati maundu macio tu ni magwetwo haha ri ati tumeherie thiini witu tuigano ni maria Ngai atuhete nie ndi BK ri na riu ri na ndina mutumia wakwa maida nyire tukaigua ni tuiganirite tukaga itunda riria ria wiiru tuigua ti ni makiguanagira wiiru twehenie tondu o mundu ena kiathimo giake kana ni kanitha uria wina ingi ni Ngai uwi uria wina nyinyi ni Ngai uwi andu monanie wendo maciaro maria mekwendekana ri ndienda gukwira atiriri tondu haria twerekeire ri injiri ni irathiagithitio kiene na kundu kuingi ndeto ya Ngai ni athie igiritio uhoro wa kuhunjio open ri na crusade ta yetu turaga na na kule akogi riu ri ni uraiguire ona kule bururi dikogotana leto na leto ri atiriri ati ona andu maika graduation ri ati gutihoithagio mahoya nona o maya maito maruraya ati gutiri kuhoithia mahoya that means ri ona kone kule kio kia gikiria rio handu ri gikarorwo muno gitikae kugweta shaitani gitikae kugweta gay gitikae kugweta lesbians gitikae kugweta ki tondu no uthitangwo no na riu ugu no uthitangwo ni mundu ati ni urametiri uguo riu ri kanitha wa Jehova uthiete kanitha wa Kristo turaingira kaundu gatari tari tari prikiria perception ate gutiri yani ri ate andu marathiä tarä thä inä wathe soronkia riga atä rä rä atä må pinga kristo nake aroka okahora okahora na kä rä a kä må girä tie arute wä ra eyonanie biå rä nä tondå wa kanitha koguo rä atä okä te na nä atege nä athondekete maå ndå maingä må no no ndarä hä ndä arä ruta wä ra piå kanitha å toetwo nä mwathani jesu na nä yo nä å toreta rapture na andå aya matetä kä tie å horo wa roho må theru rä ona rapture å menyage matiätä kanä tie nayo moe the second coming of the lord rä u ngana gä kå ra atä rä rä atä kä oä kä atä ra atä rä rä atä matunda rä tondå nä kå rathiä kwagithä tio rä ona ta gå kå rå raya nyå mba nyingä na iria nene piå rä nä ciahingwo cia mahoya nä ciahingwo na nä ndä rakena no må roka na må thiä må gä ciaga må thiä må gä ciaga kå rä andå megå kä te yahäta na meka atä ciaciaciaa na må thiä YouTube twä live on YouTube also rä u nona rä u ndå å rä a wä ho nä atä rä rä atä ona kanitha teo no må thä ingä rore ndaheo ndiä kå ndå ingä mä twara tondå nä gä kanitha kä nene na kä na maå ndå maingä rä u ona ndå ngä ona kå rä a gå twara kanitha teo ä ratuo manyå mba magå thake o nä ciana na maå ndå marä a mangä nä kä nä tondå twä mahinda marä a ndabundithanagia mahinda ma må thia ndäaitha kuga atä rä rä ciana cia Ngai atä rä u rä atä maciaro macio rä tondå nä tå rä aga wa å thiä kå hunjäria na nja rä wanona na kå ngä må ndå akä hunja na nja kanyitwo na gå kå tarä må ici rä atä rä rä kå rä å ndå å mwe Ngai aranduta atä kanitha å ngä tå ngatwo nä roho må theru nä andå magä na maciaro ona tå tekwaria na nja andå nä marä å ragia atä rä rä kaä må ndå å yagarå rå kire atä a kaä må ndå aikarire atä a ararä må rebi rä u ti må rebi rä u nyå mba-inä ya Ngai karä kä agä rä ra kuo mwä rä atä maciaro maitå makä te gå thiä kwanä rä ra na nja na nä kä o bibilia iga thä inä wa ibuku rä a Ngai oa thä inä wa James atä ohoro wake rä a ohoro wa doers of the word be the doers of the word no to nä what hearers of the word koguo rä ithuä tå ngä ra kiugo kä ruta wä ra rä nä roho må theru tå mwä rekererie ahunjia ndeto ici tå cihunjie biå ona ngo
totikora kiria turenda ri ngai witu ni iganito ni ithwe tondu ndigure mujo mahujatirire wega ati no ngina ngiro thino yothe ri no locoka uro ni muwe waku waku guna naki ni tutigeni gutengenira maundu maguthira ni tutigeni kuhujagiria o maundu mathi no ni ukugio ni ugwikwo ni uikaro reke tumaririkanie gitumi ya kuhonoka ri ni kuigira na muwe wa tene na tene isi ngicio the mother ithara tuniraririe ri ati ngai ni egutuongerera riu ri ithu tutietera kuongerwo ni ngai no gucio turaria tha cio the kwirira andu maundu manene ungikiria mundu maundu manene ri na iguo ndeka na iguo riu ri niki utangimwitia kunengere gutiri kindu utangimwitia akunengere ta riu ndeigu andu mundu tondu wa kuigua atiriri kwina nduru ino irothwo ni media cia gwitu ta kameme na iria ingi ukaigua atiriri tondu mundu ndeigu ni hari o ngiri magana meri ri ndangigia na ruo arutaga mbeca ciake atari na ruo agaikagia gutha kinya riria akaria na ngamakwira nii nduraga njuthaga na ndiri ndaria no ugiakwira nii ndiroki ndiotha meri na ndiraria nona tondu riri ati andu mangiigua handu hena kindu kiria anyotagira ngoro yake nyotagira ri ona ungimwika ati niwe guthii riu ri twirira andu mitokari ni miega twirira andu mapasipotiri ni mega twirira andu manyumba ri ni mega na makari manene indi riri thino na indo ciayo ciothe ni igathira rekeni turehere andu uhoro tondu twamerea macio mothe ri twacoka tukametia kiria tutari nakio ri no kinya na ndiga nii ni mahitia no aigua Calvin ari na gospel yake na nii ri nii ndire na dogima yakwa tondu kwi dogmatic kiria doctrines nii ri ndiahera kiugo kia ngai nayo uheanaga uria ngai uteithitie na andu aria no twi mahoera magie na maundu maria mamuri mengaga no riri tugie na ihinda ria kumera ngai ni ekaga ithuo turi andwa bururi wa kuraya na bururi uyu witu ni uri maciaro tugie na maciaro maya magwetwo ri ta makakinya mici itu ni yagira kigongona ni kiagira tondu mutumia waku ri ena maciaro maya turaigua twaigua mega muno ndio ka niko macokero hani ni mega muno tugie na maciaro kanitha ugie na maciaro ahunjia tuhunjirie andu wa maciaro mekumira hu kwendo ingi muno mena maciaro no muti undu ri ramenye kana hari uri na hari uhithitwo ri no muhunjia na hari agimetitwo ni ngai meriri andu wega niki gitumaga fenji iria kana kundu kuria kuheanagwo maruni ri maraga gutangatha tu rimwe tu na kwaka kinyumba ati ni mukwetherera kuu niki maturaga merehega mbe kiria macokagira ona kokokora na niguo andu mamiendete na gutimadumerete thole ya kokokora muno no kokokora ningi itumagira mabirioni ma mbeca iki advertise eki advertise riu na ithu andu a ngai ri tungihota uguo ona twaga kuthii kuria nja kuhunjia ri ati tuhuone ta kokokora iyo ri ati tutumire kiugo kia ngai maciaro ma nyumba ya ngai ithuo tugie na maciaro kanitha wa ngai urugame micii itu yagirire micii andu maramenana micii iragia na ngui micii iragia na thogothogo gutakiri na maciaro maciaro mangi ni ki na tukarekaga makeruha tondu na ithuo riu thina ningi uria uki tele ona ni twi na anabii ni twi na arutani ni twi na maapostol ni twi na evangelisti andu aria metitwo uthamaki-ini wa ngai no angiri na matietereire muti uge maciaro makure daudi aretereire miaka miingi muno thutha wa guitirio maguta nigetha acoke maguta macio make marute wira athii akorage ngoriathu umuthi uyu ri ciana citu cia kiroho ri uramuruta arutangwo arutangwo ri akenakena hanini ri aiga kauria kwata karoka ri no ucio hera ni athii kuhunjia athii kuhunjia na muti nduri matunda matire mareruha katai kio jesu ararumire muti uria ararumire tondu aciti matunda ni mareketie gwika ati ni ripe no aracoka akora atiri matire mareruha akiuruma na ukiuma riu umuthi kuri ana ithuo arutani ona ashirika angi mararumwo ni tondu ni magite maciaro na aria maragia na maciaro maga maciaro maya ri aria mathii kumeria matirareka makure mageka atia kirumire kiyukira mekendi mwe ciana cia ngai reke twiririe gutongorio ni roho wa ngai mahinda-ini maya ri atiriro ati nuwe uritu uritu ririkanagia
maudumo the mama twini jesu akari oguo kogwa kiwa tiriri no ni mutongoragia ni we advocate wanyu ni we mwalimo wanyu ni we counselor wanyu mudu aishoka kuga tiro hathie na na latumo na jesu na deto isitia kinyire ohide atumo ne sio kesi kya isi kiragio ne gikorero ri mudu wa ngai ri iheyo isi ri na sio lo na sio siwa ota isi kidia thigukwira to ona sio siga anetio thavari thatu na ne sira ona ni ake ngai la Jesus na roho ma the gift of the Holy Spirit ogrika na ya kunisigale tu na valida tu na dirako ni wega na mama shalo ma ona monogo maganitio nigetha marutithanagie wira kwi maria marutithanagia wira na uria ngai aciheanaga ni kwa neema yake me heo isi ni cia ndothe kanitha ini we mushirika ti ago o kuigwa ti no iganirite tu o uthie kuina na kuma na guthie acha etulagia ngai ati niki wikirite thiini wakwa muti wakwa Ni kia ndumoka makalea ni guo ni guo mudu akeyo mwenye ni ndetirwo ndina miaka 20 ndina miaka 30 ngeta ni ngetia ngejugaendera kwi miaka 40 no riri ni kia andu marĩaga tondu riri kwi mĩtĩ ĩkũraga ona ĩtagwo ngatia ĩkũraga kinya mĩaka 100 tongĩnyonete handũ twĩna kaoti menti mũtĩ mũnene wĩna makĩria ma mĩaka 100 wĩ mwanake ndũ no riri no tia okĩruru rĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩo ndũrĩ kĩndũ na nĩguo ĩmũthaka ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩo ũgakora ndare ndare ona cio twĩna cio mũgũnda ũgakora ndare ndathinya bakũrĩa ndare nĩ mũramenya ndare nĩ irĩkũ strawberries tondũ angĩ matish
Human love, joy and peace. No haria twathoma. Eh haria twathoma. Kanitha wa Kristo ndirari horo wa kanitha wa ndirari guru ya mundu. Kanitha wa Kristo no garuke no garuke nandu maigwa fyu ni marahia hia ni nyumba ya Ngai. Ukaigwa wakora mundu ataika ni ndu ura mumisi tondu niwe winithagia wega muno. Ni ura misi mundu wa keyboard tondu amihuraga wega muno. Ni muramisi muhunjia ni tondu uria aragia tu ona ringi muhunjia toko alagia aiketie guko wake muhuko no kwe mundu wonaga guo tu akaigwa agena thayu ni nyumba ye tondu muhunje na kiatuete othayu no ti andu marwa mundu makona atiringo ciana cio uthini wake ni cia uru tondu riu riri kurakaritwo guothe ona maciaro no hunjie ni de BKI no riri andu makaigwa matirona maciaro makona hanini no tuhunje na mutumia wakwa na mutumia wakwa nake andu marora makona mationaga maciaro make ukakiwa makiwa tiriri ona muhujia agia shokira ona muhujia tutigi turatia ni mutumia wake no ona makola maciaro ma mutumia ona mutumia nake kwa ndu miga ni ucio kanira dingithi tondu mutumia ucio ma ata uikia ritho ata ucio to arangaranga mugunda wake na ti mugunda wake ni ritho ni ri tuma anyararirio ro uguo tuhu no ona riu ri ni tondu wako wa maciaro no tungigia na maciaro da kwira mundu wa Ngai andu me ukanyumba ine ya Ngai tondu maciaro roli tie nduko gwagwiki na ndiga nduma tikagweto ndano na makiwangi hoya no ri onani no ginyukiti utha makiwangi ni ukinyukio eh tie ti mutengere na gina mundu kanitha ini ati ni ngoma cimumire atirategeri lake muhujige shika yeye okare hero ni andu athai tota muguluki we jera we kole akiria na muhujo ka ni bala ati hedi onoro ho agi ora ruta wira ni tuhigite andu no magwe na magwe na ni tondu wa Ngai tuhugite ati kugia na maciaro nimo mangirehe andu nyumba-ini ya Ngai mutumia wa muhunjia wina maciaro wina matunda andu ni mekwirirĩria muhunjia ona riria atari ju atari pulpiti-ini ri na kuu nja riri ona hindi aria na acirikari ena kindu kirario thiini wake gutiri ndari na murimururu ciana cia muhunjia itiri na murimururu haleluya Leule maciaro maya andu mamonari ukaigwa makiwa ati ithwe nie ni nguthie kundu kuu no kungigia na vituko ri na kugia na maundu maya magiare guhoro wa deliverance deliverance ni thiyo na mbere na no Ngai amikire limit to shaitani yoka akamiongerea maundu mangi no na riu uguo riu ngaiga atiriri ati maundu maya magioka thiini witu ati ona andu mehonaga na nigo ndani ya andu kaingi gwitikia na kuingia nyumba-ini ya Ngai na andu makoe hiyo cia Ngai cio ciothe kuu uguo ni tondu kwi mundu uria iria akihoya ni intercessor ne intercessor aturahoyaga koguo na ni ndikuingira kanitha ni muhunjia ngaigua ngeria na word of knowledge ngaigua riria ringi ngeka maundu marekeka ni Ngai no ni kuri andu mambakite na mahoya tathoma hau maundu macio matatu kategori ya mbere ya matunda ri neno Galatia Galatians 5 no ri tuguthie kuma ke 21 no maciaro ma roho nimo maya ni wendani na gikeno na thayu kinya hau eyo niyo kategori imwe ya mbere maciaro mugunda wa roho uri ulimitwo ni Ngai na Jesu akawitiria maaĩ atĩ warĩkia gũkũra mũtĩ ũcio wamba kũgĩa na matunda ma mbere ma bata mũno makĩria na maundu maya marekĩka nĩ getha kanitha wa Kristo ũgĩe na hinya na ituĩke ũira wa andũ aya mena njaga-inĩ araruta wĩra atĩrĩrĩ tũrerwo maundu maya tacokera rĩngĩ namo maciaro ma roho nĩmo maya nĩ wendani na gĩkeno na thayũ igua wendani wendani na Paulo aire atĩrĩrĩ atĩ ona ũngĩkorwo ũthiomaga kinya na thiomi cia araika atĩ ũtarĩ na wendani we no tũhũ no ta mũkebe ũrahũrwo ũtarĩ na kĩndũ ũragamba ũtarĩ na kĩndũ kana ũhuane ta maguta marĩagwo tene bũrũri ũrĩa tumĩte metagwo kĩmbo ona mũkebe wa keyo mũndũ igaga rehe kimbo ĩyo ũkũrĩ gwatirĩ kĩndũ kimbo ĩyo nĩyo ndĩrenda nona rĩu ũguo tondũ rĩ nĩ rĩngĩ rĩ mwandĩkĩtwo Bluebird rĩu rĩ na ithuĩ rĩ ũguo nĩguo tũtariĩ tũrerwo atĩrĩrĩ wendani atĩrĩrĩ ciana cia Ngai maũndũ maya rĩ nĩ ndĩracokera na atungatĩri mandekere tu tondũ nĩ twagirie kũmenyithania kũmenyithagia andũ maciaro maya nĩ mao rĩu kaũndũ gothe mũndũ athoma hagia no kamũhunjia ona thayũ no wamũhunjia
ona we jani ona gukiriria hujeni magi ni gukiragira ki aya iheo ciaro cio kana cio ri ci cio kali andu miga ici ni cia hujia leke ngwire maundu mothe ri gutiri wa cietwe muhujia niki wa ni wira hairo ni ngai kuhujia kwa jetike heo ni wira hairo ni ngai no ri ma ni maciaro ma mundu othe no yurie ona lele maciaro maya ri turana ona makiri mathia kwa mici ta hono etae na mwathani no tondu ni mangai agatia iraria ri ati ngai ucio no uragia mbura akoiria mbura kuri ametiketie ona are matetiketie generals iyeisi ri ni cia utana ni kwi andu akawida mauta wira nacio no ni akorio gitumi kia age gugetikia ati rere wendo we dogi soka nyumba ini ya gai ote kula adu matari yati ya nwe na kedu to kule adu wakena wa mwe kumia kashiroka mwe ona idhuwa hujene tuko kumia kashiroka mwe kaya dila adhi gori ya tedoka kumurora no gishoka kulele muhuje dogo di moko madheri ee diwe kate okay ona kiyo kiga to tika eko hula lukogo lake nege oke fao ya goko ule leo gashoka waka tabo kia goko we kate ya leo ule weto shira ahuja meno leka gira kule ata agiuma eko yoto maeto akunyua na kule ugeri gani ya tono muhujiga leo niyo la dina usha mani langani ona wakili tono wavye madhina male yako wa wenamo oko moho ya kinya mata maima ya kanua mahoe. No le ule. No na le. No tu na maciaro ma wendanire. Wendo. Ono ngi divita ko amodo mugaruranagie. Wendo ona mundu. Ni wendo atona ko mushirika ogirwara na dumutige tigira ona hanini. Ati wendo ko na kandu mathi kuonangania. Ni kuonangania. Kinya ndu makayo divita ri ati ri. Ekayo okomete wa die no aliyo. Kale weo. Tondo andu mokire na ni kanitha ona ngimagatuo ni mahinda maguthi ni wendo ye ni gwele ah my god matunda maro mutheru magaruraga maundu ona muthuri we na itunda ndagikenori agithie wake muciire andu makoma mwetereire tondu ena kaundu kega ona ni agi andu mwatinda atia wega akwa mundu ni ngiuri ungi mama madam wako watinda atia wele kumate karibu andu acio makome na gikeno wakeri ni turona uria turero wakeri ati ni joy wedo ehe dodo maki wedani na gikeno na thayo na gukiririria wedani na gikeno wedani na gikeno na thayo riu ri toro tutiku ciaria ciothe twaria wedo na gikeno na thayo ici ne three pillars cia handu hothe the triangle pillars ate ne na ne jolete ifu kwine le uhoro wa triangle icio atirire ati ciothe ithatu wendo gikeno na thayo you cannot separate them you can't separate them tondu ni cioka thiini wa ngoro ya mundu gikeno ri ona ni uraiguire biblia ikiuga ri gikeno ri nikio kirehaga kinya mitheko nikio gitumaga githithi githakare nikio gitumaga mundu aigue atiriri ena uhoti gikeno tu peke yake ati mundu ucio angikena andu mamuonaga ona kuri andu amwe ucemania nao ukuona mundu uyo kinya ukarigwo ni atona utari na gikeno ukanjia gukena tondu ni gikeno kuri andu me gikeno kenguire ona nyita thimu guokiga atiriri halo kari we gitari yatia araria na thimu ukona mundu akenete muno ukona mundu ni mukenu muno no ndu amenya keretio ni ki tondu ena uhorocio na mundu ukenaga ni mundu wendo na mundu ukenaga ni mundu wina peace ni mundu wina thayo na turaririe uhoro wa thayo theini wa BOH beacon of hope turaiga tire thayo ni gwetho wethagwo seek peace and pursue oethe no ma o ma o ma vio o ma vie le ule de la kuga te mundu wa ngai atiriri atitungie na maundu maya matatu wendo na gikeno kuri andu matari gikeno ona nyumba ini ya ngai ukinyokoriga muno niki niki ka wi murwaru na ndu le murwaru kindu muna andu makorongorie ka utangiurie andu makurie niki wi murwaru ka wi murakaru ona ka utari ati ona ni ne hoyaga ngai muno tondu ngire githithi kiria kia muthigari ri ati ona ringi jikarite uguo ri ngeroni uso umeka gumu sana tengeleza uso
Leure, tono mono niye de la gedidi kerea kea odigari. Leure, ne gira gira nane dane luta mono makeri ya wika ona niye. Gezi, ona ne taake na mono wika la gedidi kishanoku. Tono kwa ya lua gena oma, oka mono la gedidi kwa nate olo na igyori ya, igyori ya jabo. Kana dugu yo igyori ya, bala asifiwe. Oko la taake odi de kare kwa la yumono. Na mono, tae nage keno. Ota kenaga kinyo la gua siye kirete, siyo na kata ita nage keno la siyo. Kwe kwa siyo na nakana muene. Haya. Kinya go ni go na na gadu o godiro wa meje ona miyaliri modu tele gikeno ne wure atiri ma ni matuda ko ja kanitha ma ide ni mama akuligereria nigetha twedane nigetha tuiguane nigetha turutithanie wera hamwe na meciria ni twagino kugiana gikene ne kuyana we doni na tugie na gikeno na tugie na thayo no le wage na gashirage tinie rio rio ngire akamuteithiriria maundu maya methini wa nyoba ini anga ini mega muno si ya gai maya matigione kana thenyo ito roho wa ngai atekuruta wera tumwiririe kanitha wara huke kanitha wa Kristo roga me gikeno kiingire amen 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 niwo mudhi andu maero maimira kanitha ine magaithanie ukona kuria ngimara hutukana ta maketo na mathirevuthi athie kuigia Toduki, toduki, nyinga ni dige mugaithia ta imagine. Todu he mukwasano uria wokire. Na tonie mukwasano uyo ri, ungi ukoragwo uria okinya kanitha-ini. Ona mundu aga gukwasa, nona intentionally. Ni uri nigetha anine kiria gikeno gyaku kiria githini. Na anine maundu maria wina mothini. Kwanja iheyo, iheyo na matunda maya. Ni kuri andu meroho wabandire ngiawiru. Na mokite kinya kanitha-ini matimeheria. Maringa iheyo cia kuwa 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 wako la mwana kekola kibodi nililili ayikagogo todo no kinyake ine na guthie todo kibodi nile na guthi niko kaigua weiru o adio kamukora na igwe muthuru wa kanitha kana we rongira ruta kanitha kana we mundu wa kawaida oka kamuga tindi na gugutarai todo we no ogwe na ihenya muno mundu wa ngaida ka undu no mwite ucio leka na guha ha todo riu ri nyumbe no ina kinya iretu oguthukire tu ene malu ile uku ne ucite ni kihora rehe kya ngaire kirehe ngo makanitha ini na riu ri muhurire ucio tu ukora we na mwire muinge muno kihura keyboard mundu ucio athitu aigwa gukena akihura keyboard yake ari kanore ri ati ari mundu muinge muno akihura akihura keyboard muno ucio hinya wake ukamura muaikara kamukara mwanake ucio ni mukuhia ekanga ne tokaga riu akikowe muhujio kaligo ati ini kingalia ini kingalia kagwathiri atia haya ringi ni muiretu ni wa worship ainithagia ukaigwa iguru tari yatuika akiro na iretu ni mwini mobetu latu maitho tungitwega turorania thayo muingi na tuthitrolania you know twa mundu ina thayo na ringi akiyoguo ri o ringi ni tani na mutumi wa katoto kiria hujia maidali ngakora tumaitho tu na riguo beto ndoi kama na we umenyere maitho maya maku mauhani wale ile kanitha maitho mauhani goku kwena na kia kuhora ndo mokio ku nyumba ini ya ngai riu mwe tu akamaka ndia nona atoke ina we kaga we kaga ino tari thini wa mwiri riu mwiri tu aririkana ni uramurigo ni mutumi wa muhujia kana rerirwo ni elda kana ni dikoni kana ni mushirika fulani ukaiguathia no rere tongereka ihe ucirute wega ri mundu arute wiro ri arenjerwo ri gutire kundu guthaka ihi ta nyumba ya ngai gutire kundu kwina gikeno ta nyumba ya ngai ona andu matikuraga tondu andu amena gikeno ri na wendo ri ithi ithi cithiaga cigitheukaga ukwagia mundu arenura ta nyoka nyoka ndikuraga yaikara icokaga nyuma higa-ini ikeyunura kigothi gitatu au kiura tari nyoka ingi andu a ngai na no gutire riu no kinya tuke yunuraga na riu ri ni twi thiini ni wa nyumba ya ngai twina andu mena gikeno twina andu mena thayo wona uri ungiri ni thayo ni thayo na uguo riu waruta ungithoma bibilia ino ukinyie nyamu itagwo revelation imwe icio-inĩ rĩ nĩ ũkũigũrĩre ĩrena meranaga meranie atĩ rĩ maranatha
Maranatha, Jesus is coming soon. Maranatha, Jesus ni ashoka. Le ule, ogo nigo maga idanagie. Tolumai ule tole zayo na ki, na gikeno. Alutuwalea mare na Jesus ule. Akalitha wa hede, amini na petro ule. Ate tulona mai ule nero homo delu. Magikena, makejia kwe na afana. Makikala hamu ulega za mahatoko uja ijiri wega. Makikala ule tuli tulehe kila yoga. Ate menyo na naga moga te omu denya omu denya. Na mari ya hamu ule. Na kutile musiwa kaka kedu. Na male haga ito siyao nyomba ini ya gai. Nyo todo ni maiho leto nilo hawa gai na gikeno. Omothi oyo ole. Kwe kodo kinya muhujia. Ale ale liyela make. Ali odo koma kodo kogil. Oke ale holo. Todo dole meku ole. Ona matile gikeno kia kohe gai. Ayikole tako yafolgu aguitole. Tayo kwe na maudu maige. Ona kakoti aliyo kaliza inele. Titago kwa do maku oke te maudu maige. Ona kwa lafolo kole aguito mashaba inele. Ona adu matile limo isi siya otuma kire. Ona matile na balahe. Arrête que yana baki a county na balo sino e kula si aweka kia le wulu o akwa modo si yole on a vu motola gale kale muta ka bogolio gatiria tia kala ni atia mo hujia le wule na tometo ku aka hujia le na ku lo lockdown ile alu matio ka kanila ine le e go tomelo no bodo e go tomelo ke o kona do akai ni mahinyele kile mono makeria to dogotile na lo makwa tele ona mo hujia bitu ni toko mushelela ona kadila to ko menyole maudu marahi mala nyao tutaivia ni tolo kwa gilege keno nola nalugo kolo anga ile tayo biashara adimaluta ona kosha ambia nole ile togiye na shirika tu mena kikono kia gai mena we danwa gai na mayuli tole zayo kwa kwa mochi kadidano wa magekania adome via kanyi magakena makagaithania makanyotanila mala nyao gosu amen taika to dia gadi Nitoji ya huwagi Ikuloka huwagi isu iji Eo ne groove ya bere Nogo nogo situ anaga Doge separate Nakinya niya dayo Togo wakini nago kirele lia Patience Nago tugana Kindness Nago wikana wega Nago wikana wega Nako ihokeka Na? Nako ihokeka Nako ihokeka Eee Kirele lia Nago tugana Nago kirele lia Gutugana na gwikana wega. Okay, ni hagu guo. Icio ni ithatu. Gukirereria ni itunda. The gift of the Holy Spirit. The fruits of the Holy Spirit. Ate gukirereria ni twagite andu marakirereria kinya mici. Yes, oh yeah. Nona, matarakirereria. Makane ona ihiko ine itrake aliyo na ndere kuhikania mahikania matikalete muno ne ni kuri wana wa kihiko reke nje mwire gutiro lutayo wana wagu o tole wakuraga ukiragwo wina wana ruga matia kuruta wana ukaligola ki kihiko ni kire wana tondu mutia menyaganite mutira ikaranitie riuri andu mekora mena wana wa mutheba no riri gukianiriria ri ne kuguthia gukuri qualify yani gutheria gutheria andu acio na kumenyana tondu hena gukiriria ona kihiko ri maundu maria mokite ri ona taruhi ya covid ri ati gutie kundu mundu athia gathukoma ri gutire mundu ena maundu maya magiri ati andu marigo ni ati riu mathie nyoba ri makaa gukianiriria mutumia ka gukiriria muthuriwe muthuri aka kumukiriria ciana ka gukiriria aciari na ihinda ri ni kuhutuka ri rahutuka andu a ngai mothie kanitha ini ri ati mweka ati gutire gukiraniriria gukiraniriria ni kwe gwakaga muci oh yes gutire muci wa raika ona andu ame na ciana cia ongima ciana na maetu aguka na shoshu No ukianiriria ora cio ciana no cikiragiria aciari niguo Digela kuweta ciana iria twina cio ciratu itacucu na guka no ne ciana nyingi vio no tutikuwa na cigana na riu ri dina aciari atwina aciari ao No tukaewe cia tondu riu ni de guka ri nake darling ni cucu ri ati gutire gukiraniriria kuri ondu ciana citu ciratu kiriria na ithie no ba to kiriria ba ya dadire thank you dadire dadio lake na dadi maga to kiriria tia we siria ti
Tiga we Syria, tiga we Syria. Ati ona Syria mati kira yo Syria. Ona dina miaka ite, kala ona na ite. Mwana mosheri no ala kiro ni mwana todo na kwa. Kwe miaka ikinya ya otida ya kulumaga Syria. Todo matira ko heka nyamu. O waki akira okaluma ole tala ko he. Oke dole ola ko ile. Ne uli ona ole na gukireria. Ogukireria. No ona ri guo. Ona Syria na ona maki. Ona no Syria ile. Ona ikome na Syria na Syria ogimari. Kulio maulu makira geria Syria na Syria isi ngima. Oko na Syria na isi dige la shika leo la hivizidio. No le kende mahe time tolo. Hali ya makinye tele. Nidi yunate igi mashoga. Naka kiyoki ya gai. O na kanitha. Nikole uki ya lereria. Kule ya huja makila gereria. Nukile makameno ni adu. Ate muhuja gisi ya tele. Kende mukirelia. Aho tagushejia. Todo kendo mundu. Konuka. Kwa modu mwe ogwo ona kanina noe nine ma, diko isi ona kanina noe vi hakuye mwa ketale kwa ona kwa modu nele ule osho kwa ya okire ya lege meku lege matikete me ya magiku mwaka imata atano oekari kamasyo ili maluri ya doa tano we na kutili ya doa igino kwa ya kwa takule ya doa igi ona molo iga atele ona magili ikomi kwa ya ona magili iga na kwa ya ona magili ya gide nao nele ele kwa ya kwa maina galo ya bolo u no mwode tiri wa maina ga that's right. Tilo mainaga. Oh Lord have mercy. Tilo mainaga. No togikiranireria. Ukirerie mutumia waku. Ukirerie muthuri waku. Ona mwanagi korwo mukirererie. Niguo. Patient. Na maulu mamu okona mai no kinya mwanagirere harimu. Niguo. Ona gikoe moge atoka mukirereria. Riu kanitha na mucie no atuika kindu kia goro muno. Na kyogura ni jaje sia kanitha na mucie tondu ni cyaga jitirwo muno. Riu naguo kanitha ni ukwenda ndu marakiranireria. Ona inywa shirika tongigena itunda ya ukiragiria muhujia. Tondu muhujia ti ngai. Ena fadige the other side of him. Tondu mura mundu muihuriria kihujia naki. Na ningi inuka gwake kwina mathina ma besha. Kwina mathina ma muri. The wooly, and a mother in a frani, my to my awet, I said. And the Aguka Mohinia, you was on your lack of Namuyaga, because you look at the corridor, I really did the Akeli. No drama, Akira Gria Camohoera, Akamura Mogena, Metoka Mocaria, Akamura Mogena, Bomocaria, Camohoera Mogena, Sierra Murata Mocaria, Akamohoera Mogena, Domocaria, Akamohoera Mogena, Mocaria, Naka, Ario, Olawa, Mutira, Cano Baracale, or Nagatecaria Toleta Nacole, no Caleca, Bere, Cabere. Atona toku tole na tuole no tole agaliola na gia mokamenya gatiriri ati onake ni agire yule gukirerio tondu ena maulu tiga nikomuona uguo tondu ena mathina ma mundu ena personality yake tiga maundu maya magai ni utungimenya uguo ri no tuhote kuyahuje tugitiyo no tuhote kuyaciari gitiyo no tuhe kuhe ciana citugitiyo tondu twino horo wa gukiraniriria ona wira ini ona wira ini ona wira ini niguo wira ini ni mole toyira mole ne ola wa kire mole ne wira ini ni ahejeshire hanini na akenyara hanini dagia na rori na twareja tina iyo vino kundu kungi riu hindi adagia nayo ri na tukiandika ngialika ndia bana ndo yangiri yo kulala gwako kambi alafu riu mundu uyu ri akajia ko vitina ati ndiruta wira ati thiaga na ngai na kuni athi kuika ati makara na ndu na korogocho rimwe githuka githie ngwa mundu transporti ngari athie ngagucerio githie ngigucerio ngivitina uri mundu uyu ri he ati nijukira gutu kunyamba kuhujia rucitonani ndari mugurukira kuhujia ndokiraga ngame ati ni gutuka crazy na kigo na rina meaga atiriri angikorwo muithira muriaraga mbiaketo ni kwa mtwarira kijaka mbi kwa ni na gukukuru gwitagwo yata twathiana nyamwe yata gukiria ngakiwa ngimera tiriri aiko muithira muriaraga kiraka gabi na ni rokinya ngabi riu ri a fitinari guyuka wa transfer akwa nigeza nyume kuthie headquarters na Nairobi ile diavile na thimo diavile na transfer letter da horeiro signal message ya signal thie na yenya muno ngicia ndathira no riri ndathie ngai akinyambararia na njira nene muno tondu ndakiragiria mundu uraria moragia uradu na ndathie kuria athiri akinyari na niä ngä heo wä ra wa welfare maå ndå mothe ma welfare yarutia yani ya maå ndå mothe marä a magä rä ire rä ngä nengerwo rä u hä ndä ä okire kuma unit kå rä a atå raga oka rä na nä mune nä å yå rä akä rwo oke nä getha arä na nyamå ciä tagwo requisition vouchers cia kå onda indo na kå onda kinya uniform rä ndä okire rä akä ona å thire ofici fulani athiä rä
agioka ofisi nigetha turehere nigetha tumie ndosi nigetha athie kula central stores nigetha akanegero indo icio hindire okire ri ai gwa to tumika bosi mwa kwa mola gocio na ni dali no egi riu secretary no umwe riu akio ati akio atiriri ati nyamu ici de de sire guku ei gucire gra akio atiriri leke de sine ale sikiruto sikireho gwa kwa mola guke igro riu nakeri agi yuka hede ya gorie ni nyeri aigure tagigura murango aigure tagigura murango aikagye tihoego waga no ndende kureke ni dakirireirie ni dakirireirie ni dakirireirie kinyaga yakinduta ku diatunitu akinyaga ngekira go on duty muthenya wa sadi na ninga menya ndi thie kanitha ngekira uniform yako tondu officer on call ngekira uniform yako ngekira madaraka makwa goya dereva tugathie nake kanitha ini ngamwira drop ongerera ciganona riu ndienda kuga atia ati gukiriria ni ndakiririirie ngikiriria muno ngakiriria muno bara ciakorwo ni tondu na ni tondu wohonokio no riri ati thutha-ini ngai ri akinjika wega itunda riri rianania na kundu kuingi atiri ona andu marakinyitana atu matoaine mahikania maikarania ri na ni moe ngai ri mitugo ya ndu amiwe no yo ndu miwe yake no kinya mukiranirie mukona kiria muriheragia kweheria itunde ria gukiranirie ri fata muno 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 ona ria gutariri don't despise the days of small things atiriri hidia mutariri kiranirie ni be patient be patient todo inywe kanwaka kararia indo iria itagirire ri no kugakaria gasosiji no kugakaria indo iria ingi ngakoiga ona ni kahuria gatigo cienda nola wethe ngari ũthiaga nayo wona andũ magĩthiĩ nacio rĩ ũkaigua tũngĩrĩrio nawe kwĩhete icio mathiĩ nacio no rĩrĩ no ũkorwo nayo ũramona ũguo manjĩrĩirie na karĩa ona yo ũranjĩrĩirie hega harĩ o manjĩrĩrie manjĩrĩirie andũ aya kirĩrĩria gĩa na thayũ maũndũ marĩa tuonaga rĩ kana nĩ biacara ya mũndũ mũnene rĩ kana nĩ kĩwĩra gĩthaka kĩa mũndũ rĩ kirĩrĩria onaona ũkarathima mũndũ ũcio tondũ ndanjĩrĩirie hau rĩu rĩ ndĩrĩa kuga atĩrĩrĩ nĩ maciaro tũngĩgĩa na maciaro maya rĩ kanitha wa kristo ũngĩkorwo wĩ wa mwanya kanitha wa kristo ũngĩrĩirio rĩ andũ othe nĩ ngenaga nĩ ithiramu tondũ andũ aya nĩ mendanĩte na nĩ maiguanĩte na mũthenya ũrĩa mathiĩ kanitha-inĩ ngĩingĩra nduka ya mũithiramu na kanyamũ ga kũhoya makorwo maigĩte tũbea tũniagwo gaikĩrio ũguo nĩwona na kũrora kinya imamu ao na aciki ao makorwo me hekarũ-inĩ ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ mũthĩ ũguo ata kũrĩa Nehemia arĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakagwo rĩ gũkĩigua atĩrĩrĩ atĩ Nehemia akoiga atĩrĩrĩ atĩ na wakorire atĩrĩrĩ atĩ hekarũ rĩ gũtitũraga thĩinĩ wa hekarũ gũtitũraga metagwo atĩa priest matitũraga nĩ morie tondũ marekereirio nĩ andũ makĩhota rĩu rĩ gũkĩaga mũndũ rĩrutaga magongona na gũkĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno makĩria hĩndĩ ya nemionire ũguo rĩ akiuga ĩno nĩ njĩra njũru mũno makĩria tũtingĩka ũguo tondũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa hekarũ kwĩna andũ mararuta magongona na rĩu andũ nĩ moherio mathiĩ kũrĩ maugire atĩrĩrĩ ithuĩ twahũtire tũkĩaga kĩndũ nyũmba-inĩ ya ngai tũkiuma tũgĩ ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ maratirania mawĩra ma ngai ona ahunjia nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũramarũmbũiya gũtirĩ ũramarũmbũiya ona ũmwe no rĩrĩ nĩ kũremire rĩu rĩ no kinya ati andũ mangĩkena andũ mangĩtuĩka patient marĩkaga nyũmba-inĩ ya ngai tatarĩ mũndũ mareka nĩ ta ngai andũ arĩa mena nja rĩ moka rĩ makũiga ĩno nĩyo kanitha ngoro yakwa nĩ yakinya ngoro yakwa nĩ yaiganĩra gũkũ gũtirĩ nguthi gũkũ gũtirĩ mwĩtĩo gũtirĩ kũnyũrũrania gũkũ nĩ kiugo na gũkena o gũkena ta ũrĩa ruthu arainĩ egũkena tondũ andũ mena iheo icio gũtirĩ ngĩa ihinda rĩa kanua kaingĩ memenye nyingĩ atĩ ndĩona haha ona ndũngĩmenya atĩ kaũndũ gaka mũhunjia areka rĩ ndĩona ta karamũrehera mbeca ndũthiĩ nayo ũkanjĩrĩria wanjie kũreherwo mbeca kaũndũ gaka mũhunjia areka rĩ ũrenda areherwo mahiga na kaũndũ kau areka ũkona gekega rĩ karikara no karenda maũndũ no kaenda kĩndũ twĩtaga recurrent finance fund recurrent fund tondũ rĩu rĩ ta rĩu nĩ ũkũrĩ mĩtambo tũgũtũkaiga ũhoro wa mĩtambo nĩgetha ndũmagĩra mĩtambo rĩ nĩ rĩkĩgwo na roho no ũthiĩ ũrehe mĩtambo
na maundu maria mangi no ri uri andu menagi keno ri madu magi kiranireria ri nyumba yangi yega maundu mothe nyumba yangi yega maundu mothe mwathanyaro ucio haya hau ni toimira riu twaria hau a patient engi ni kindness tathoma na ikuyu ringi rake domo ri hau guthomete kana we hau guthomete oima a patient doiga ukiriria na gutugana ehe na gwikana wega ehe gutugana gwikeka doiga gutugana ukiriria na gutugana na gwikana wega gutugana e ngai baba ni gutulaga andu atugi ari angi tene ndonaga icagi-ini ona kuria gwitu bandi ya nara kwa mathai ndungihutuka mucii oro uguo nawe ati utukire ha mundu Ado mali atugani muno kinyo ikare hauja muthuri mweza kwa kunyiti ogeni mwele kuria mumire mukiringithagia tumiti uguo mukiringithagia tumiti ahe kokore iria ri akito tondu maria mao mekira gukiria ri ya kuro mutukanu ngaga muno ri ya kuro thimie akareherwa akanywa ni atugani ugwati ahe kokore na nyama ere ere ugitwa wega ne gaikio igacoka igekirwo yathirukira maguta igacoka igekirwo maguta-ini Nige na ndio mauta yote atumia nige na makaya kwa jehe maadhi jo mali la kiria ma mahe osiana ati gutugana ni kuli roho a gutugana ati tungituika a Kristo atugani na muno to gutuga Kristo ari angi ni gutuga kinya ndo ari me na nja ga kwira gutire kihujio gikirita ki kihujio kiria kira transform wadu Kehujio kila transformu mutolele wadu. Ya ni ukaigwa ni ugutugana ule ugeni ugutugana ule ugeni ugutugana. Haya ni mwodi kwa mutumia muna ne jirani. Ndo leke na kani na hadu aviyaga. Neto uji kwa muna kwa muga idhia. Magadhi moka muga idhia. Moka mutiga wega. Ya ni kehoge ya ugutugana. Ugutugana. Ya ni le. Uko na dode ni atugi. Kanida dode ni atugi. Mala atuga agai na maga etuga wenyewe. Kinyoko na mundu atukira wa wetuga ona kathi kwiheria kanyamari yo wiki wetuga tole mundu ewe cheka leo ndira kugatiriri tungi maundu maria magi kuria kanithaini mahindini maya na methini wa roho mutheru nigetha tuikae turi atheru nigetha tuikae tukimenya kwi matuini turathi mwathani ya roho ucio na tutiriga andu mathine turi da kinya andu mathine na maundu ni ora hende jugo tati kwi mundu rena kula helicopter na jugo ni muhujia joya kaya ka migura ri ai ko ana siasa maragura na kioni na siragira igoro ri kaya yahuji ariku atona ingeigua niä kwa må ndå atä no tå ge må hunjia å rakire nyå mba atä andå marathiä na karifti na nä nyå mba yake na tiga tå rifti cituonaga kå rä ingä ta gå kå marå ra citå mä kaga nyå mba ya ngoroba escalator gathondekagirwo korwo ndä wahota gå thiä å gakä haicio igå rå ndingä igua å ru tondå nä ndungata cia ngai nä å gakenagä andå a ngai no wa ngai ethä inä gå tuganaga gå tuganaga tå rä andå manatugana rä a marä kå rä a mä cini akä ambua akå rä a centå na kå rä a kå ngä andå magatuganaga å kaigua nä mathire gå kia å corå kwa nyina wa ng'ania magathiä magekana maåndå å kaigua nä matwarire magetha å kaigua rä ngä nä mokire jumabiri ya magetha må kathoreki nä atå rio nä ngai athorekiria atorie maå ndå mamwe mathaka må no tondå nä å kuigua atä rä rä kwä hä ndä ya kä rä a kä a magetha ya magetha na ciana ikaharä rio na ini må gathiä må gathiä ona gwitå nä twabundithä tie andå ndiå kana no matå ragia ndeto ä yo mokaga na magetha makuä te na indo noona magoka na magetha må ndå akuä te indo na nyä mbo anä tå nä kinya bindio icio no rä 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 u thikå ici nä hinya må no kuona kuona kanitha andå mahangire makä hanga makä hanga kwä maå ndå tå ngä kaga tu magå tå ma ngai nä kwagä re na å må ndå må no maå ndå mekå gocithia ngai atä andå makä rehe magetha nyå mba-inä ya ngai makä rehe magetha ti mbeca magetha magetha makarehe marigå makarehe kä rä a kä ngä mageka mbembe ciatwarwo kå rä a ciä twarwo nä kuo ciå nä tondå andå nä atugani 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 atä rä tå ngä gä a na maciaro ma gå tugana rä kinya na ibini ta ici rä må ndå arerwo aciä
Nene ole kilu kila mo Kenya. No dae na kutuga mudugi. Ni alegete. La shea. Nene ule tao kisheta maita maige munu. Ose ili oka ya kamwe. Moshea. Moshea. Oho wa kutuga na. Weka mudu ega. Kutuga na. Nene ule kanida wa Kristo li. Na matishete. Na tono la mera. Na kututuga. Mutishete. Nene na kututuga. Nene kore kanida ogiroga matea. Adwa tugi. Ona mwana wanga niadagi hotoka. Ona hotoka lingeko na maulumage wata kwa mwana wa mulu. Kedo maulu maduka ne nore ire kore ya mesie ne guitore ne kore horo cio ona cia na ya nire andu magatuganaga no tuguthi atire kinya family cio na naga ala tani je alu miatire ire ogiela mudru mi oge murata waku mu nore eyo de gituika andu wa iko kinya rata matumia matio ni no kinya cia na cingire theinie no kinya mutumia wigo eyo ni wetago family friend no la luguo no tikwe na rata ingi na ngi ona family ona dimoya uyu katare murata wakwa Nawe, katale mutumia wakwa na wamwita murata andu magitugana we tekio wado kuligana yes. Na tutioto tutagihotithio ni roho mutheru tondu maundu mage ni kuigato maigatiro ni ngai mawiru maki gutugana kuri andu maratugana ndanona kanona wana igua mundu aranengera mundu mujio mwe akuagwo ni dereva na idamathi ana ni mundu munene ri athia muhunjio cio magathie kuluguo the na andu ri aringi ri mathi makaria devadona wokret na andu aya mokite muthunguri ne esi ya mathi kuria ri kinya me uthi na ndereba mikao ini lo makwa devada ri ha riu ri ngi makwa makamukora ri o ngari ni agakuo mathi ri riu ningi wakinyo tuku ri akamatwara kwa kwa ndekana kwa hosti wao ndaga tiga ngari ile guthia hau we akoima athi gwethore wikatia eguthie gwake riu ndeka ya muthi afio fio ri muthungu na muti akimuri atiriri riu we ri ni uthiete na ithio thiku icio cio the nanyula wika uinukaga ati akimwira hi thia kuya guku kwi ngari cietagwo matatu na joy cio utuku nginya ara gwaka utuku ningire uci nigetha njikorwo ndina ihinda ya gwika ati na utulaga twarithagia ngari ino miaka yothe na uthiaga uguo ati tondu uyu niguo nyandikitwo nduru yaku na ndu watwarire ati hihi mundu ucio ri akiriri uguo no muthenya wake wa mbere wa guthii mathire kinya na muhunjia na mudereba ucio gwetha ngari akinengerwo yake akirwo urithia ugatigeno yaku kou ino ugathii nayo wamucokia ukoya yaku ukainuka kiheo gio tugani ona kuria miciini tuonaga thungu moka tukora kari ngai ciikuo makaheana mbeca makaheana indo cia gwika ati no ngiuka guku ni muturire wa guku muthungu ucio ungihoya ngai muno aguteithie tondu muthungu ndaheanaga tu tondu ena cicia wingi ni undu uyu twaigua wa gutugana ni atugi tondu ni atugi na nikio onaga mendaga gutigwa mabururi ma Afrika mundu akeigua ni atugite na nikio mateithanagia tiguo tondu thirikari ya ukuigua moigua ateithagia thiini ati guku gutiri andu a guteithio ona andu street ni mari okuo no ni kuri kiheo gia utugani ndienda kuigua atiri kanitha ungigia na kiheo gia utugani ni twathii handu hangi tuikiie na giki kimwe tukurikiria nakio wagitani giaki darling aha tugire kindness and kana kwihokeka patience kindness and gutugana na gwikana wega kanitha riu nikihunjio turagarura gia guthia barabara-ini na kutumira mbeca nyingi gukumbura gikari kiandikitwo anga ki evangelistic quote ngari yumite ta harita mugithi na indo ciothe tugathia barabara kwa entertaini nigetha nimoke atiriri no wega cioka mbeca no no citume uria andu agikanithaini marugame no riri tungigera gwikana wega ri gwikana wega ri andu aria menja ni maroto imaguciriria tondu na crusade citũthiaga ri ona kuri andu angi matacirithia ona matacii tondu kirathi kia gitira metikiria no mutu wikarira waku wa gutugana na kwinyihia kuu mundu mutugani ni anyihagia niguo kai ukure rurire rwi guku guku turi guku gwitagwo atia UK na tia guku no menyihagia oh yes oh ya menyihagia kuinyihia kinyora munene wake ukure atiri mundu ni kingihe tondu ni moe kuinyihia na uguo menyihagia ri
ne kuya na roho yo tuiga wa wikanaga wega kinya deka ya muicori mahota kuya na maundu manene muno makiria nyumba ya ngai andu mangici ya wikanaga wega gikire kihunjo kiega muno makiria tondu wathi kinya office kure ruta wira na ndu rutagira wira tondu na kihio ya gwikanaga wega kinya andu makoria niki ukoragwo nakio niki oakira mundu okahora oakira mundu kaundu okega akora na kamwe na njira ya ugi tondu gukura kuo maundu maya tu na muno moru we ongeithia thibita wa giye kwira andu ati about Jesus Christ we kawe ni kawe ni wapo ongeithia tokora mulu alu don't mind Jesus as you hear you. No na thena ulimuni no na thena mwige makiria koguo na kuona ri mwega ni we no muni ni mundu ngidasha malinya nake eta kwa gajeji na ni mundu mwega muno ndu kae kwa eta ki uje tondu we no na thena ciana cia ngai nyoko futo atiriri tugie na matunda ma wikanaga wega hali ahothi uri wira ini ari ya wega tiga utuka ndurika ni tondu akira ki muko waku kuri angi mari mbere yaku na le mati gire uguo wekaga nona gya na ihinda rire yagirire ngai witu ro murathima lekeni tuthi tukimenyaga maciaro maro mutheru na hari hari uka viure tuima haha tuthi heria cita of fivefold ministries mtu gatire ya maundu tondu hau ni otu hingicikite muno na iheo ici ndeke ndimwe maciaro mayari ni maku we kanithaini ndugete kuro ni mundu atiri mangania ni maku wikage uguo thini wa nyumba yaku gutuga ciana gutugaga mutumia gutugaga muthuri ona andu anyure gutuike andu kwi andu mendete gwituga muno no matirikanaga andu ao ona kuri andu ethu mendete gwituga no matirikanaga aciari ona ciari mendete gwituga no matirikanaga ciana kuu maundu maya ari ni maitu ithuothe makuita kwi exchange maundu tondu ngai ena maciaro na wira wa Kristo kanitha oiganane ni tondu wa maciaro macio ngai witũ aromũrathima lekeni darling ahoera matunda twahunjia kinya twatikĩria mathaa maitũ nĩ tondũ ũrĩa tũkũrakarĩtio nĩ mũndũ ũyũ wa gũtũthũkia ũkie kũhĩngĩca tondũ ndekwendaga andũ angai maiguendete ĩyo kĩhunjio nĩ tũgarũreni kĩhunjio nĩ tũtigeni okĩa maũndũ ma mĩthemba lekeni tũcoke kũrĩa thĩiniĩ kĩhunjio twĩre andũ na maũndũ maya mangĩ no gũka marĩũka gũka hoithia my darling ni wega akiugo kia ngai ni giukite ni tureheirwo to ria ngai ekwendaga tuigwe muthenya wa umuthi riu ni haku na nie nawe twicokere twiurie kana twina matunda macio kuri okoragwo kana ni mucii gwaku kana ni wirai-ini gwaku haria hothe mundu witu akoragwo wiurie kana ni uratiara matunda macio mega na ni twaigua ti besha matunda ni maundu ni muturire-ini witu maundu maitu o muthenya ona nginya mecie itu interaction citu na thuri itu atumia itu ciana ara tuciaranirwo nao tugie na matunda mega matunda mangiriririo matunda ngai witu angiuga eiguru akoigana ni ma ino ni ndungata yakwa riu ni ngihoya ati ona tugithie kuhoya we mwenyewe wicokere wiuria atiriri hihi nie ndi na matunda ndi na kindu ona ki ingiriririo ndi na kindu andu mangirora he handu ingithie ndige ndaiga andu matigwo makiuga ni ma hau ni hatigwo hau ni ma ni hoima ndungata ya ngai kwina kindu ona ki ingika kana kwi miario ingiaria handu andu matigwo makiuga na ni ma hau ni ndungata ya yuma ho ucio ti mundu wa kawaida tondu twaigua matunda nginya ma gutugana nginya ma meciranirie nginya ma kwaria ni matunda maria tungihoya ati muthenya wa umuthi ni twaririo no mundu ecokere eyuria atiriri nie ndina ndi handu ndi kaundu ciana ciakwa no ciuge ndina matunda muthuri wakwa mutumia wakwa neighbors ciakwa aria turutithanagia wira nao aria tuciaranirio nao aciari akwa nginya andu aitura no muige he itunda ona rimwe nie ingiganirwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na koro ndukinyite hau ri no ngwirire hwaini wa umuthi hena hinya thiini wa thakame ya Jesu no wajie umuthi kuruta kana gutuika wa guciara matunda macio mega kwi rwimbo tuiguaga zaeni matunda mema zaeni ile ya kweli tuciare matunda tutuike andu mangirio matunda is there anything good that anybody can say about me is there any good fruit
that anybody can look back and say nanema mutumi osio hena kiugo hena matuda agesiara vava thini wale twale Jesu Kristo waine mwega ni tuoka giikaro giki tugucokeria ngatho tukwambararie na tuge we mwega ngai kiugo giaku ni gioka oto uri okwenda tuigwe muthenya wo muthe uhuthirite ndugata yaku riu ni handu hakwa nie mwenye na uri ngigukite waine wa umuthe twicuranie na tuthie twiurie na ngoro citu kana twina matunda tungiganirwo kwina matunda turaciara na tondu tuticereirwo kiugo ni gioka ri ngai witu tuteithie omwe witu tuthie twithuthurie ngoro-ini citu na nigetha miturire-ini itu miikaranirie itu na andu muturo-ini witu wothe ri tutuike aguciara matunda matunda maria ngai witu nawe iguru riroraga ugakena no koiga titheru iyo ni ndungata yakwa titheru ino ni ndungata iria ndithurire reke utuike wa gututhura muthenya wa umuthi na nigetha miturire-ini witu yothe ngai ri tugatuikaga gicicio kingirorerwo ni andu tugatuikaga matunda mangiririo ni andu tugatuikaga miturire-ini itu ngai wakirikaniro ri ni twacenjia environment ona kuria gothe turithiaga ni tungiririo ni andu maundu maria mothe turiaragia ona mitambo-ini teno tuoka ri tugatuikaga twina kindu kiega kingiririo twina kamunungo kega andu kamuruki kega andu mangiririria twina matunda mega ati andu mangiririra makaiguaga ni mare ni mareririre ni marenda gukorwo hamwe na ithuĩ gĩtũteithie tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota twakwĩrĩkĩria na kũrĩ we ngai ona ũrĩa wothe ũũkĩte hagĩikaro gĩkĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngai rĩ mũteithie nĩ ũracemania na mabataro ma ngoro citũ tondũ nĩguo twĩrĩire ngai atĩ tuoka kũrĩ we na tũkwĩte ngai nĩ ũrĩtũcemanagia na mabataro maitũ nĩ twerekereria na kũrĩ we kiumia gĩkĩ gĩgũka Jehova tũtoĩ kwĩna maũndũ maritũ mũno nginya hĩndĩ ĩno ya covid ngai no nĩ ũratwĩra twagwĩta ngai mwega rĩ nĩ ũrĩtũhotanagĩra tondũ mĩhoti mbara wake ũgegania toĩ kwĩkerekereria ngai mwega aciari aitũ arĩa othe tũciaranĩirwo nao neighbors aitũ arĩa colleagues aitũ ngai ciana citũ athuri aitũ atumia aitũ othe ngai rĩ twamarekereria na kũrĩ we nĩ kũrĩ ũngĩkorwo gĩikaro gĩkĩ wĩna ihoya ona ihoya tangĩcea na mũndũ no wee nĩ ũratũririkania atĩ wonaga hitho-inĩ ngai tuĩka wa gũcemana na mabataro ma ngoro ciao tuĩka wa kũmahingĩria Jesu tondũ wĩ mwega ni twakwenda ni twagũtĩa ngai thengio Jesu thengio ithe wa kĩrĩkanĩro thengio ni haha tũkinyĩtie thengio nginya ni mĩtambo ona ũratũheire atĩ ona makanitha mahingwo Jesu rĩ wee nĩ ũratwĩra kanitha ti hinge tondũ no ũratũhũthĩra no ũrahũthĩra mĩtambo ona ũratũheire ngai gĩtũteithagia gũkinyĩragĩra andũ aku Jehova nĩ kũrĩ ũracaya hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩririkana nginya mũrata witũ wĩtagwo Juliet ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mami wao gũkũ rũraya ngai vava witũ tuĩka wa kũmwĩka wega tuĩka wa kũmũcerera tuĩka wa ona arĩa angĩ tũtoĩ ngai tuĩka wa kũmacerera na kũmeka wega tuĩka wa kũhoreria ngoro ciao tuĩka wa kũmarathima na kũmahekera gĩothe mangĩenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ kũrĩ mena andũ araru me thibitarĩ ngai mwega othe twamarehe na kũrĩ we Jesu mabataro maitũ mothe tuĩka wa gũcemania nao ngai nĩ kũrĩ maracaria mawĩra finances nĩ ithiĩte thĩ mabiacara nĩ mahingĩtwo ngai nĩ ũratũririkania Jehova atĩ silver and gold belongs to you nĩ ũna cattle in a thousand hills in the mighty name of Jesus twamarekia mothe na kũrĩ we ngai ũtiũ ndũrĩ wa kũrema Jehova o kĩrĩa gĩothe mũndũ wĩ haha arakũhoya ngai rĩ tuĩka wa gũcemania na mabataro ma ngoro ciao twagĩkwĩrekereria ngai ũka ũtũhũthĩre ũka ũcemanie na ithuĩ ngai na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro citũ twahoya na twetĩkia na tuge ithuothe amen and amen and amen twakava ndungata yaku na thakame ya gatũrũme kiugo kĩrĩa aria rĩ ngoma ndakenete no nĩ twamũthiũrũrũkia na rũirigo rwa thakame ya gatũrũme a hedge of fire hedge of protection upon his life and no weapon fashioned against him shall prosper kũrĩa ngoma angĩgeria gũka na njĩra ĩmwe rĩ twamũhurunjithia na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndungata yaku nĩ ndathime nĩ egũthiĩ na mbere kũhunjia nguma yaku atarĩ na guoya na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia na ithuothe tuge amen and amen and amen and amen rĩu ũngĩkorwo wĩna ihoya no wĩkie haha nĩ tũkoragwo tũkĩhoera andũ arĩa makoragwo na mabataro Bishop nĩ akĩhoyaga nao ũngĩkorwo wĩna ihoya no wĩkie haha kana wĩkie inbox-inĩ na nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoya hamwe nawe ngai agwĩke wega cemania mabataro ma ngoro yaku na ndikũgweta andũ muma ingĩ mũno we uma haha ona ũrĩa ũkwĩrorera podcast ĩno thutha ũyũ ngai agwĩke wega ngai akũrathime nĩ ũndũ wa arĩa moragia
ogeda gotweka a blessing to the ministry mm-hmm. watu inbox ni to gwikiria account ira eho mm-hmm. na nigetha otweke a blessing a na nitwerwo ono tugata mm-hmm. ni uranidi kurathimo mm-hmm. ni wona nginya ni uhoro wa studio maundu macio mothe twerwo ni ngai atu thindu araho mutheru rehe ni agugutumira we na ni woko huthirwo na nirito ini ya Jesu Kristo twahoya na twetekia riu ri ugia na wiki njega ya kirathimo ya umithio makinya maku mothe matuike ma kurathimo twarathira maundu manene na mega miturire-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitukuigua rwimbo ngie kana studio na asanti sana nimeona nimoiga studio ni njega ni ngai nituike wa kumirathimithia tukuigua rwimbo rwi haha mbele zako mbele zako umuthi tuma na muini ugwitagwo Naomi Joel Naomi Joel nena nyimbo njega mono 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 Naomi Joel ni muhunjia kura Nairobi na ni muini thiira YouTube ni ukumuona na we uthie utuone YouTube ini umuthi na Naomi Joel e YouTube ini God bless you God bless you nigetha tugutige na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene amen and amen barikiwa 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 we love you tuigue Naomi Joel agĩtũrathima Naomi Joel mbere zako ju mbinguni umetukuka duniani Naomi Joel, Naomi Joel, mudimo mudikiririe. God bless you, God bless you, God bless you. We love you, we love you. Shalom, have a blessed, blessed week in Jesus' name. Amen. Shalom. Yeah. Amen. Wow.